Ogwo mago etwaraga irima na maga kuha atedukana choke oko nereke. Haya! Akemera o muohorei! Na maki muohora. Ma muohora ni guo ikoroka roe diwe dhabe. Vekyo! Todo usio newe ira. Lazaro atolidia heanete na komenya gai. Lewu omode haha dena dukata emwe ya gai. Dukata jiterelie maguta. Dukata nye dene muadhani. Na dukata eno eretwa Ruth Keraka. Ha. Ate Ruth, kenyamogike, kitako Keraka. Ruth Keraka ni mutumia mwedi jeso, nina wa shiana. Lewu Ruth ure. Keraka ni umaku. Jitako Ruth, Murugi wa Keraka. Ruth Murugi wa Keraka. No Keraka ni fafa. Nwe fafa. Nwe Keraka giaku. Nwe Keraka. Todina vere. Na demotumia. Na. Volume, volume, what in a volume? What in a volume? Producer, what in a volume? What in a volume? Unmute your mic, please. Unmute your mic. Hello, unmute your mic. Unmute your mic. Unmute your mic. Hey. Hello. Unmute your mic, producer. Kiriria wakwa, studios ya isio siamu na wakwa wa Rwigenda, mugeithi ya muno. Nawasalimia wote, karibu sana, keep tuned in. Nidreda todo ni mamitete maikishi yao, muira produce yao tothode kera. Muthina benda go tune in, wati mkujiamini, you are so important to us, and you are so wonderful. Leke mamitete mic, leke mothodeke studio, to ni meku mitete mic mwena wao, and it's a such a good topic. Nidamu na muno muki tewega, ndaku na victorious, Miriam Jogona, Jane Gure, Miriam Jogona again. Thank you muno Lismake Frank, Ruse Duta, thank you muno nito duwago ka Mariam Jogo na nitegyo. Inabe na ushe mitabati kiyem, nito duwe na wira wamage gani ya muno kaya to hariri iriye, redia gishoro. Thank you muno, gratis kia bote, thank you nito duwe nyumuradi na bila kukohoro wa Mike. Iwa muamuradi mena mweke wega. Andachi pin, nito duwago todeka, todu gimo producer mweno yoge. Reketoro reka na nito ko matode kera na gewito muradi me. Na mwike wega dina benda kutune in TKM na CCTV na muradhi mwono nigei. TKM na CCTV na muradhi mwono nigei. KM na CCTV na muradhi mwono nigei.
Yeye mnasisi na muradi mwa bunoni gai. Karibuni sana. Karibuni sana dukata chagai. Ne mwagiri ya microphone. Jeta mudhi na bere. Na gai wito muradi mena mwikewega. Yeye mnasisi na muradi mwa bunoni gai. Karibuni sana. Karibuni sana dukata chagai. Ne mwagiri ya microphone. Jeta mudhi na bere. Na gai wito muradi mena mwikewega. Yeye mnasisi na muradi mwa bunoni gai. Karibuni sana. Karibuni sana dukata chagai. Ne mwagiri ya microphone. Jeta mudhi na bere. Na gai wito muradi mena mwikewega. Yeye mnasisi na muradi mwa bunoni gai. Karibuni sana. Karibuni sana dukata chagai. Ne mwagiri ya microphone. Ege na rege muturire ni uri kuhaga ukagiya namya batamiji menyarire ko rodo mwe na mitangiko no rutu tujia mini media ne ogi kugutigirira ne apo mwe ko wa gutura rucio odo mwe na kugiya na bere muturire ni in tujia mini media to mukagira Facebook rai na YouTube channel tim tujia mini media tim tujia mini media the victorious destiny. Kiriria wako wa karibu sana. Todo mwana wa studio ile ya CTV tutiraigua na wega. Utire na volume, nitorona mugeni witu athiete na piro na kuaria. No mugabo niregire kuigweka fio. Ndona producer wako haria. Yageria guthondeka mitambo, yageria guthondeka mitambo. Producer wako ndona yageria guthondeka mitambo. Na ngai witu murathime na mwike wega. Kwena wira, nitorona kwena mugeni wekuo, witagwo Ruth Kerash. Na gai wito ni ya mwikite maudu manena mako gegania. Nitorona no marathi na bere na kuthondeka mitambo. Ni ya rathi na bere na kuthondekwo. Kuguo nikio nitorangegia na bere kuthi na bere na kumithondeka. Producer wako ni ya rangegana pio na mitambo. Nitodo ni ya rehete thina na gai wito murathi mena mwike wega. Ni tondu wa gutuikaria muikario hau tafarira ni njega fio tingi ni ati kiyama na ni geto Victoria's Destiny hadu ni rio ritwa riakwa na utangiri ugo ningi mwirite tigaikura ni mitambo ya bakugwo hanini na no akimenya mitambo ino no igikoragwo na mahitira hanini hanini ndiramenya nde witu ni agwika wega ni guturathima igururia maundu mothe. Karibuni sana, karibuni sana. Ndiona ni maracoka, ndiona ni maracoka. Kuguo tafadhali mutikae kora, mutikae kora. Ndenda producer wako athondeke kamera na tuike wa gukorwa kimia direct na gai witu ni kumurathima na mwike wega
Indona akimanire dio kuga this no volume gladis kia buthe nyara dina bena komura muri member ku share sharing is caring na gaya murathime na mwike wega thank you muno anidra muona mugyoka kimanire dio roga sauti is make frank ku kuga this no volume nitwageria guthondeka mitambo mwe no ria wa studio sia CCTV ni todo ni dona no murathime bena kwaria no ni kwenda signal sia producer wa kwa kamjoro so that you can make sure that everything is okay. Vori mushiede na nimo mutete mike cyanyu kugo tutiramu ibona hanini. Ndona leverage no udiera dina bremena mundo gwito Ruth Kirash ko dina brena kwaria. Na thuthoyo muthikiriria wa kwanduko ri thutha Ruth Kirash ko hena wira wake tukoro twina muthikiriria wito na sabiki wito na muindu wetago Gladys Kamande. Kugo mutika ume mitaboine ya team kujiamini na CCTV. No gudida dina bena guseti mitabo ito na no wega ni tondu nturakimenya mitabo no ginyenge kiagira no tugugicerekea ndingi muno ni tondu gutunyitira dina bena gutuhoera dina bena gutuhoera na gutunyitirira nigo mundu mothe makoro makiagirira makoro me very good na very very nice mwatida atia ndamenya mwatida wega mwina thayo wa ngai mwina wega no tigi wa ngai ngai witu ni atumenyereire ndagatuika wega agakorwo iri hero rito na agakorwo gikeno gito ithu na ithu twarario wega hindi gwitu gwakia ni thaa igiri na ndagika 50 kana thaa ithatu cia ruciini mweri kenda wa kenda ciatigaria ndagika 10 koguo it's still morning and we thank God for everything because he has been so faithful to us umenye kurarania na ngai ni kiama ithu ni hindi turaria rwega ritu rwa mweri kaya mwe muthenya wa umuthi tumetaga glorious morning ni glorious morning na ni glorious tafarira ya glorious morning no muthenya wa muthi turara hacia machia ngai ria ringeiri andu ake ni kondu ngai witu turutaga kondu kuraihu agacoka agatuma tuhotane maundu matiganite na niguo mathina maria turagira magatuika wira wa rucio mwindu wa rwimbo araugiri atiriri ati thina wokairaga ngoro ihorere thina wa muthi ni wira wa rucio kugo hederia yo the mathina moka tigai go complain let us not complain let us learn to thank God and to accept unacceptables na tukera ngai ni thank you ni tondu wa maundu maria turagira ni tondu maundu mau turagira muthenya wa umuthi ni mo ngai witu ukahuthira muthenya wa rucio niguo tutuike andu akwagirira na akumiriria andu aria makigikorwo maragera mathina maria turagerera mwathani ngai witu aheo goci nathi na mbere na kwaria ni tondu ndikiuma ngeri no no nginya tondu ndi producer amwe no yu ke wa studio no ya mwe no yu wago kumwena wa TKM no nginya tugi communicate na andu aria me mwena uria wa CCTV niguo maundu makorwo me very good na very nice ngakimuria atiriri ni thengi muno Ruth Kirash amen mitobe Ruth Kirash ndona no kwaria uraria waririe na tutirakuigua na andu ni mabici no ni ndona maundu ni mothe gucugurikira wega muno muno Susan Wachuka karibu sana muraga pamoja sana swiri amen thank you muno Jenny Gurorega sio we mwega ndi mwega gukira ira agutangira ugu ningiri kumwira ndina thayo wa ngai ni amenyereire na akanjiga wega na agatuika wa kunduraniria ngagwiciria maundu mothe tombagia na ngai na ndirona andu aria amwe na uria wa kanithainĩ ngai nĩmakenire mũno makenereruka nĩguo ũndũ wa gũkorwo me hamwe na gũkarĩria tabaria matiraririkana kũhoya koguo ngwiciria rĩkia mĩtambo ya mera mũngĩkĩambia atĩa mũtiririkanĩte ngai na gå kå gwa timu kujiamini Agnes Muraya nä å rakĩririkana tå kiugaga atä rärä atä kä ambä rä ria ngai maå ndå marä a mangä mothe magabuata nä guo mandä kå maugaga ithe beginning there is God å kä ambä rä ria ngai Ruth Kirash he andå mwagwa kä ha kä ngari inyuä må tinä ambä rä ria na mahoya mwo kamwarä tie ngeciria rä kä mä tambo ya mwä ra må tikwaria nginya kå hoywo gå kå nä guo roho arauga hau rä tå twendete må no wä tagwo arä ngä ma kakauga maraikauga atä rä rä kwambe gå kirwo må hoe mä korobo nä cerwo kirai nä guo må hoe atirä ndatuaki å rä te nä maikorobo nä ciahorio ka nä må raika å rä a wa ngä ma må raika wa ngä maugaga gå kirwo atä igå rå nä rä aria rä u maikoroboni ciakerwo cikire tondå gå tirä kå rahoywo
Berarti agak suara. Mula nama morning devotion. Ita saya sabit. Mekono kondisi yang kaya uti. Kuali yo koko. Minha kobe koha yo. Lutu kerasi. Mula reprendi. Au, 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 sa. Mekono kondisi yang kaya liya. Mula utau ka koha yo. Nekua. Grandes kabate. Bukira mutiko haya na sio microphone zero ndio pura ikasi tiko haya. Bukika mbeta muta mbeta kuhoya. Oh God, it's so good. Kaja ndeta wega waka ine wega kuikara mtu kana ile tondo ariri. We, kaja wega kuikaragia riri. Matuko maito makingihe. Karibu dzano rigio ringi. Na nitokuga ndwehia wito niwehia wito munene ma nitondo nitombirie tafarira na nitwarire ngai tukia bia maundu maito ta CKM turi gutamburaga nowe woma na nowe na nowe turi tongoragia twi nawe tugagikuhoya rutha ni mwa franchise kandi skamatiga mahoe makikembete tafarira o uguo uguo make maikirite nitondo maikitarwo kwina corona magokira mahetwo irio matingithamba moko moko mathirite irio tingireka mukurwo muthi mugethambe moko arutikira cindo wa apologize wauga God have mercy in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ato tingithirwo tuturathie na mbere producer wakwa tutahoete. There's nothing that is going on until we pray. Because God has said so. Mwaka uga terere. Mwaka sikirio. Studie kire. Aduga be mahoe. Neto wago te ya mwono gai. Neto wako wabararia nato uga we mwoteru. Nusire gai ugi otarie tawe Jehova. Utire ugi mwone netawe. Nusine na huwaino wa mwote nja wao mwote. Tuwa kakuga we gai. Tuwa kakuga na we wiki gai. Tutire ugi towe tiga we. Mwadamaki wadamaki netueta igoro na goko. Desie kire uhira. Ati mwadhani netuwa kuheru dhau kwa wikali regi. Tiroha mudheru wakai. Netuwa kuheta Jehovah okio atoto akorie. Maudu mwate tuki kata palile ya toko kwa ruwa tuenayo Jehovah akai. Mwadhani ya kuhea naruga noru ito naru wakura hama. Wiko mwaleo tuweke ile metolele ine ito. Jehovah tuarekele lia guwako ine guwaku. Gai uwa matuini uko atoto areke. Uko atoto arefe no atoto akorie. Nekonu tuweke arefe no atoko guwa. Tuwa atogoria Jehovah netuwa. Urajira, nwa kumadhani, watu togolia. Jira sito siyo dene sirigiaga no dheli na sikagia na wamiara mano. Netu wago teya muno. Kaitule kera Jehovah mehia mago teira na makuri gani ruo. Kwa maki wadha maki, tuwahera no tule kera no tudelie. Kwa maki lewe, tekira goka Jehovah no tuike wakwara niria na idwe. Tekira goka, otuweke wago tutogolia na goto waleria. Nenu wale tuwalea Jesu Kristo. Kani ya nagendi itumu wako ini makugai. Tuwalili kana Ruth Kirashi mbele ya kugai. Tuwalili kana referendi mwako ini mwako. Tuwa producer kama mjora tuwa muneena wako ini mwako. Kwa matu ini. Mekabono tuwa muneena wako ini mwako. Kuna grandis kama ando mwakanyeyo. Kakuru tawira waki. Kuna ketuwa muneena wako ini mwako. Kwa makio toraga mwoyo. Wenwe tuwele kereria. Tuwane kila mudi kereria wako ini wako gai. Metabueno yote share wa mea programu ya mudenya wana mahida ini maya gai. Jobo kwa jobo tuweke wako za maka. Netuwa midelivya gai. Netuwa delivya online yote gai. Netuwa delivya wifi. Netuwa delivya computer ya sila hudiro. Demo ili ya sila hudiro wa gai. Maudomode tura hudira Jehovah. Netuwa wika ukyo tuweke wako midelia. Netuwa si sanctify bere ya kugai. Anaidhuwe nyewe netuwe delivya bere yaku. Dita goshiode. Uyye wode na waganu wode. Tugi korotuli shukiruwa. Mwaza ni turekere. Na tuike wago todelia. Fafa netuwa hoya. Tutuike igogo nari ya ganari ya hiriru. Rigego kenya we matu ine Jehovah. Na wake na mwaza ni harukie kiradhimo yaku. Tuike wago totugatira. Deni wale tuwale Jesu Kristo. Kutireke yugyo kariye tawe. Kutireke yugyo mune netawe. Netawe tataya netuwa kogosha. Neturauga we mune na we mune negai. Na kutire yugyo hana tawe. Turauga we muteru. Na kutire yugyo muteru tawe. We mudamaki wa damaki gai. We mutoria wa atoria. Jehova gai nuwa tuike ile maudumaya. Mawira maria turaruta mudenya wao mudhe. Tika watu ekeira Jehova tutikyo na wira wako ruta. Atike togele kafuri netoge victoria. Togea vikiru otene. Na toga fudana kukari gani la muatani. Ede netondo wawe kawaku. Na netondo wa mudenya wao mudhe. Na rosioru ito na rosioru alia kegai. Alia toko mireria na wira wito. Netotoe mua mudenya wao mudhe.
kiuga te bere aku tira no to kwedire ni wega amukira igongona rito ria gado te bere aku gai ni twa gucokeria gado amukira igongona rito ria ku worship ria gogo tadaya na ria gukugosha ni tondu wa maundu maria mothe twekeire ni tondu wa maundu maria ugutwekira na maria ugoka gutwekira gai no tugegia tie mwatani kona ni uponetie merimo ukakuhonia dwari jehova ngatha ni ukarathima mikuria itoga tutua kendo kore mwathani kore totare kendo totare mwathani jogo getotua kendo kore mwathani ogetotua thoma kini gutothoma kage hamwe na Jesu Kristo ogetotua gai hamwe na we gai mwathani ogetothara ogetuhonokia mikurire ito tunduga tetia kurire ni wega riu ni oka gai yoke wikarire gete take over God we surrender. We surrender to you, Holy Spirit of God. We surrender to your ministry, O Lord. We surrender to your holiness. We surrender to your righteousness, O God. We surrender to you, O Redeemer. Take over, take control. Come and lay now. Come and lay now. We pray and we give thanks. Amen, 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 amen. Thank you, Muno. Rudeda kuona signals ya studio. Nguo toke tuike akukie na bere. Na tewito. Okay, na ndibito ni ngo muradima na mwike wega. Ni thengyo muno ni ndona producer wako haha na ni ndenda kumuria atuike wa gututongoria na atuike wa gututikiria mitambo na signal ni gututikia gukinyira andu aria na gututikia guthie na mbere. Na mbere na gucia mitambo ya TKM, dina mbere na gutinyitira mitambo ya TKM. Niguo tutuike aguthie na mbere. Na gwika wega uria turathi na mbere na gwika wega amen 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 ewitwa heo goshi na ngai witwa nenehe ni tondu ni ngai mwega na ni ngai mwihokeku o ngai witwa nenehe ni ngai mwihokeku ni ndenda twathi na mbere kamjoro ni ndenda wikie signal iria urenda tuhuthire na ngai witwa heo goshi na tike wa kwambarara Mimi nitaka nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema na zofa sitanifuata Gongo lako na fimbo yako Inanifariji mimi Waandaa meza mbele yangu Machoni pa watesi wangu Hakika wema na Obaza kaini te kuinona Gana nyone tante mwagire rumono Bidhazia Ogedura kai wakwa kuosa ge Uba saki wa samba njiria Wago sironi kaundi na njiria mu Itilele apako maota ye Mage kuosa narukoro kikena Oh,
Simoni Daudi na Miriamu Ekele ya papo ama otarige Mage kumasa narutole ukekena Miriamu niwe waku osire Ete ya papa ama otanide Uke marikia ili ya itune Uke nina dosya osyo bena mae Uba sati waso otanulia Wako siro nita udina miriamu Ete ya papa ama otanide Mage kumasa narutolo ikena nitidania mitambo ya guku Kenya na mitambo ya Seattle na mitambo ya Doha nigetha ikoro iri kindu kimwe au menyitidanirie ni ho harakoro he na thina no ni my engineer maito ni maruta wira the engineers were working overnight eh walifanya extra time ginya ma make sure ati kweli ni twakinyanira na ni twacoka ringi mutambo ini riu tondu ni undu we we woka mugeni na ndu kuigwite tafarire no ria guthiete na mbere heke doke mwededa gukumenyithia kana gukwira kia gukumereria ni gukoro no ukoro maida maria kana maundu maria ukoreto kigerera ni maundu maritu muno no maundu macio ri hihi ni ukinyete ginya handu ha gukwa ngoro kana ugakoro ni wona ta wakinya mwisho wa gutura thino kindu kia wenda gukumenya ni atiriri mudu wothe witikitie ngai mudu wihokete ngai ena kiregerero kia moyo wa tene na tene nena reason ya gutura ringi na ni undu kugenda izo ni yago turarege ni kumenya ni kugia tugu na Jesu na kumenyana na mwathani ni getha mwathani uyo agakuhonokia ni gukoro mahinda mari ho hari muthuri wetagwo Lazarus na Lazarus ni akwire na ari kia gukua ri Jesu ni acokire tondu Lazarus ari murata wa Jesu muno he kindu kimwe ri gedo nyite ari murata wa Jesu muno Jesu ero mudo uyo ni akua ni acokire nginya kuo na ririkana Jesu taira kana wiki yoyo kuni ku aumithetio mbuga buga athire athiaga tanyaga hirire ni uri atwaritwo ni jamaa icio ciaku ciendaga kumuona
no ni otu wa kai na ni otu wa ko igwa Fred murata wa kene akua athire kuo ku kuru agechoka ruko ena force ena power na agethi na agekinyokuo akinya ku mwari wanyi na narazara kemwira koro urari guku tathi kuitha tuthiru mudu ndangi akuire Jesu da mwaririe amuririe mumuigete ku niko mamutwarire hare mamuthikite ona no mageregia kumwira tiriri ah riu ni muvuthu riu ni munungu tigana nake Jesu da makirio ni kunuga na tetire kumenya kana ni kunuga kana ni kika ni muvuthu tetire kumenya toni amenyire kuna kuna we no ria meta ino na ngai wake no ria ngai augete ati mundu uyu ti mukuo ni gukoma akomete ni undu wa ngiruri ya ngai ati gathina kau uragerera gatiri ti permanent gatiri hau gakurage gatiri hau gakunine acha ni ngai urenda guguthondekera testimony nigetha ni ukaikara gikaroini ka ni ukarugama wire andu uria ngai agwikeire ugo ngai ni etikageria o turia aretikiirie Ayubu koma arathi kwe ngai aramwira mundu uyu akuina magerera ni undu wa indo irio muhete nake ngai aramwira thio cio ecio the no ndukahutie ngoro yake tondu ngoro niyo e testimony ngoro niyo iheanaga testimony Jesu athi kaburi-ini ri athire akimwita akimera akimakora mamuigiriire kihiga uguo buthini wa miturire ino ino tukoragwo nayo mahiga maingi kana mirigo ire mingi twi nayo kana mathina maria twi namo ni andu matuigiriire tondu Jesu athire akikora kihiga ni kiigirire gitiigiriirwo tikio kiigiriire nio makiigiriire tondu already ni makate ni matuire ni akuire uguo kuri andu muturire waku makuonaga na ni marikirie nawe na ni maugire we ndu ndiri kuo nduri gatura ucio no athi kwatigetie ima kuona marokire Kenyatta marakora uri ohinjite ma uri ngai nginya guku guo tuhinde ni tucomokire guku guo magacuire acuire ni kahianire ka moria dwara nacio ni ciajire kumunyoka uye uyu kona nginya haria ukometio ri haro cuka ana guthuke menyekana kana ni hari mundu magoka makaga uyi ni agetiga mugunda munene uicio na ciake cikororwo no riu ri na niguo mararä na gatuka na taririkana gekwire mwiri ni mahua mwiri ni mahua ona mutumia ucio rä rä ararä mutungu arakinyukagia agakinyukia rigi agakinyukia rigi ararä kärorerwo no nä agethiä macio nä mo matua ma andå macio nä mo matua ma andå na niguo magå tuä rä we nä kä o maraugire nä å gå kua nä kä o maraugire ndå rä wä ra nä kä o maraugire nä å gå thä na ä namo matua ma ngai nä marä kå matua ma ngai nä mo macio atå ma Jesu nginya kwä Lazaro athi ariå kia Lazaro akora Lazaro må igä rä re kä higa auga eheriai kä higa gä kä kä higa kä eherio amwä ta Lazaro amå rå ka auga okä ra auma kä rima-inä kä u gå kä ra githä nginya kå muoha nä maramuohete na gä tamba kuma må twe nginya kå gå rå atä ndakaume marahakikicä te må ndå å ndekuma ä mathä na macio å rathä ra mahakikicä te na makamenya we wä raito na gå tirä hingo å gacoka rä ngä no ä rä ngegwä re Jesu amwä rire morei Jesu å cio nä we ndakå rehera må thenya wa må thä å tondå nä aringaga ciama nä ohorithagia cioho nä ohorithagia mathä na nä atå kå raga kuma kå rä mathä na o mothe ndå gaticwo kana nä makwä rire nä kansa kana nä makwä rire nä må kingo kana makwä rire nä korona kana makwä rire nä accident kana makwä rire ndå kathi na magå rå rä ngä kä ndå ndä renda gå gå promise må thä å yå out of the testimony ä rä a å kå igua nä å gå thiä hau gå komete gä tanda-inä kä u gä aku gä a thibitarä tanjä rä ria kwä harä ria anjä rä ria rä u anjä rä ria tahå rä tera ndagä tarä atä rä rä nä å renda gå thiä kä oro nä getha wä ke practice ya kuma haha gå thiä rä u rä ndigå kaga kå hunjia kwendaga gå kå harä ria tondå ndä na powerful testimony kuma kå rä ndungata ya mwathani na rä u ndä enda ndungata ä no ä tagwo Ruth kä raka Ruth kä raka nä må tumia mwende nä Jesu no ndikwenda gå kå rutä ra wä ira nä ndä enda wä rutä re wä ira tarå ra kamera ä rä aä wä re Ruth wä re andå eroreri a TKM na CTV Ruth kä raka no Ruth kana nä arä må thuri kana nä arä ciana kana nä arä må ciä ä kaå ndå ta kau å guo tageria gå gatwarithia å guo Reverend ndaigua ndatä ä ka karibu sana mwä roreri wa CTV na TKM
kwa mare twajitago Ruth Murugi wa Kiraka na Kiraka ne fafa ona korone hari na muthuri wetago Mwangi ndite yagira muthuri ucio ni kumenya ate dadigire ihinda riria koro ni muthuri ungi angiandiganirie na auge mithirimo-ini yake kwina twana tuingi no ni amenyire ati ndi wa bata nikio atandiganirie Ruth ni muhiku na muthuri wakwe tagwo Titus Mwangi na nede nyina wa ciana ithatu tikanage tagwo Cynthia Wambui 16 years de Elijah Mare na kogena 10 years na de Covenant Kiraka kanaka ahadi karakinyirie 5 years kanaka ahadi ahadi ino nereko nideri tegai nitaigua no nyende kugia kana ndigete baba witu kogu riria dakinyire handu ati ningwenda kugia nda na ngira ngithima kuruine ma ngai nidahoire ihoya rimwe ngira ngai muthuri wakwa ndangihe mwana no gwaku nigutigarite mbegu cia tuhi na cia tuiritu ngira ngai thii o kuu gwaku ojo moremwe ojo morere imwe ya kahi na nengageta covenant ahadi yangu mimi na wewe ndio inaga oh ya kahi baba inaga kale poka inaga ka una ndia higirie na riria ahigirie na ni ndiagarurukire ndagetire oro guo covenant o to ria mwari na kiriko na ngai uguo kuiga kiriko gya kuna ngai ni undu ifata muno tondu ngai ndacoka guconora tatuya tiriri ni kwi mahinda wa thurire thibitari muno niguo wina mathina maingi muno oro wa ma kwathiaga atia tondu ndaiguaga mara nwatwarwo mara kaambiure cinigetwo mara ngaki kwathiaga atia ndagiriirwo itura ria Eldoret na my father wira uria arutaga ihinda riu ari a policeman koguo ni akiraga gatumwo kundu na kundu na riria mami angiire my father ni onie ndangihota kumutikira kia tondu twaikaraga ina barak ya thigari koguo ni twaikaraga na andu mari kabira tofauti na my mom ni oirwo na agitwarwo na guku kiri majaro gwa cousin ya my Tanzania dad. Yeah muhakaini na kundu kuu ihinda riu kwari na heho heho iria yani affectire ndikanaga thiku na ni ndarwarire muno undu ndathire ngi thibitari cia kuu ngikwo first aid na ngikirwo ngitwarwo Moirivaro ngicoka ngiona ambulance na ngirehwo Kenyatta na Kenyatta ni ndaikarire muno muno na ndari na asthma I was asthmatic na ni ndari na bronchitis yani wari na asthma na ugicoka ukigia na murimu ungi wetwo bronchitis no macio mothe matiagiririe umuthi ngorwo ndi kiria ngai endaga kundua ni ndaikaraga ngithinagio ni mwiri muno makiria na ni ngathaga ngai ni undu umwe ni tondu mami ni arutaga wira akanjira kwi hindi Kenyatta kwari na twana tunana ndi umwe wako na ni gwakiire wodire mwari wodire twari na ithuothe twari in oxygen na twana tu tuothe ni twakuire twana mugwanja twana mugwanja mwari anana twari anana ugikwa mugwanja twakuire twana mugwanja ugitigwo kamwe ni no ni datigarire koguo ni jugaga ni hari gitumi kiega na kiene mbere ya ngai na ni ndaikarire ngirwaraga ngithia Kenyatta ngiumaga ngathinga ikara mieri iri mieri itatu mieri na ngauma na he kioho kimwe saitani anjohete ndiabatiĩ gũkena mũno ngenereruke nĩkĩ na ndiabatiĩ kũrakara ndakare mũno ũngĩakenire nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ ndagĩaga na pressure na thakame ĩgacamũka mĩkiha ya maniũrũ ĩgatuĩka koguo nĩ ndakoragwo na nose bleeding ĩtakoragwo ĩrĩ njega koguo my mom nĩ eragwo nĩ ũndũ wa gũkena gũkena mũno kana ningĩ kũrakara nĩ ũndũ wa gũkena mũno nose bleeding ĩgoka ĩgoka ĩwarakara
nigere uhede o nigere ugasamuka o nige kaima muno aya yani wala akara na kameka uma wakena ugo goma ni agwe kira kieha kieha kihoreru kieha kieha akwega kaburiji ne ugandagire kuroka hora naradi okagagira to pressure to pressure to nini to nini to nini ugo kai igwacho kire gogethi atia ah ne gwacokire riu ne twacokire tukinuka na mwana wa gatundu handu hakinya ni ndanyitika ngatwaro gatundu hospital ya kwa first aid na ngatengerio kinyata na ambulance na ambulance no masio mothe matigiretie ngoro ndi kuo muthenya wa umuthi haleluya ah ne draga tha ngai ni tondu ni hakinyire handu ndereto ndi mugathoreki athawiso na gwitu gutire mukurino aiya na giki giumako ne all ni kuri non rate my dad na head dadia gacera gwake na ni ndirikana ari mwe ngithie ni ndaire kiremba giake athokeya e ndaire kiremba tondu ni ndamuhoete na karega kuhe ah ni ndaire na ndakiohire ndi ngari ni ngiinuka ni gatha ngai ni tondu dario wa gwakiremba na ndakinya mucie derire mami mwathani agocwo onoko ndiamenya ni mwathani uriku dario kanini mami ni athekire muno na kigwa na ngara na gikikioha o wiki gicoka riu ndiri gia gucenjia gutire mundu rani support nikigeire giko nikigeire giko tondu ona hindi yo ndikiwe gwithamba wega tondu kirio kanini gikiruta Ugikara ni giro ugu. Ugeje koha kiriko kia buduka na kia yero. Ugikara ugu walu na gikoro de muga thoreki. Ugechanu na kashwire kakuega. Gita sanu roga suwire. Na kaini agi ukire oi hitari ya kere ya kinya. Na akiona newega ni tondu ni edire mudo wajiri de goha kireba. Otherwise yona gioha kiumia sata de dauma. Daume te saruni. Ona ndo aria twarutaga wira nao nio manegenagia magatwira makanjira cio pesa ungetupatia tukure wewe tutajira tre rudu yes mwaka wa 2014 ndiraririkana ni wari mwaka wari na challenge nene muno gwaku uhoro wa ma nikigathie na mbere ah mwaka ucio ni mwaka utuma ngenerere ngai muno ni tondu ngai ni akuonagia tiriri mbere ya maitho ah ngai ni endire Dinabere. Ngai ni endire kunyonia ndiu mbere ya maitho make na riria ngai eguka ndokaga na mugate na iria na ni ndagiire na accident onako ndakoretwo ngigia tu accident tunini tunini ouguo ni ndahingiririo handu ni ngari na ngamirwo muno na ngai niarekire ndigakue kwari mweri 14 mweri wena 2014 na ngithio biashara ciakwa ndathia Thika Road ndari kibikibi iguru ndari main road ugo waikarire kibikibi iguru yes ugithie main road neguo producer uito nekukuria uharirie rwimbo rwa Ruth nigetha tuthie na mbere na testimony icio ehe ugithie atia ah ngari ni yakorirwo igikirania kirori kia si na nigio kire gituhitite gikiukuringa no target ndiari nduthi tondu ndiathukire target ndiari uria wanguite tondu ndari handu aguthirwo target was me ndakururitwo muno no ningatha ngai ni undu umwe tondu kiremba gitiaumire yani wakururirwo no kiremba kietikaririo mutwe da kururitwo uthio ndiamenyekaga no kiremba gitiaumire mutwe aiya ona hari na thina ndakinya kinya ta tondu ni menda kuhura scan ya mutwe tonda guthitwo monaga ni mona ta gofia tu na ni ndamerire o undu umwe ngimera kama accident haikutoa kire ukuje utoe ndaregete na kiongitirwa rume ati kama accident haikutoa si wewe utakuja kutoa niguo na hedio ndaguthwo ni ngari
nenda igeririo kou All Sops. Eh. Na getagikirwo. All Sops kwa Jesse. Kwa Jesse. Na ngihurwo ironda ciari naruo muno tonda sonuritwo uthio. Eh. Ungidora wi hakuhe ni ukuna ndina turema. Eh. Na ndakururitwo muno kwaguo ngithie na ndagitari akiuga uyu mutiga ikare nake mucie. Mumwethere cindano ya ruo tondu no aguruke tondu ni muguthe mutwe. Mutwe. Haha mugongo wakwa spinal cord ni ndathecetwo itamenya kire giathecire. Na kwaguo muthe wakwa ni okire na my brother. Na makiuga o matinge inuka na ithwe. Ucio wa ngutha acugurike uria ngukinya Kenyatta. Ni oire ambulance ya kwao. Na ngitengerio Kenyatta. Dakinya Kenyatta ndaingira ogu ngutheco cindano ya ruo tondu ni ndagandite tobe turugamire hau tondu ndirenda tuhure rwimbo rwaku rumwe rwimbo ndiraigwithikiriirie ndiraigwa ta rwina ka testimony ka muthemba ucio ni uguthii na mbere muthikiriria reke tobe tuthikiriria rwimbo ruru rwa Ruth nigetha tucoke tuthii hau hangi tumenye rugano rou atwarwo thibitarä rä gwathirie atia arwa theco cindano rä nä athecirwo erwo kä ramba nä gä kå rutwo nä getha skani yä kwo rä nä ekirwo ndaikaro hau na ndå gathenge Together on any get in the car, not on the young.
Na hipu ya mwenoyo ni ya guthitwo.
taigua ta ya ne uhede yo gaigua ta ta jomoku na ni ndaguthitwo mutwe muno na Bruce Syria ndagikiritwo thiu na how ndagithecetwo spinal cord ni koguo ni ndafataraga kindu bisa ithatha tu ya ndathia kuhurwo na twakinya kwa bisa ndaingirire na my brother na muthuri wakwa ndagitari akinjira utatoa hiyo kiremba tuangarie kichwa ndagire kaukari to ndamrorire ngimwa wewe kama accident haikutoa wewe wezi toa na itoi ndagiririe kwaririo my brother ngimwira asa gikigetira uma eti kiuma agikuru accident hiyo yothe ndina kiruta wewe itoi ndagiteirwo jethi na ndisi hiyo kile na yake mujuro no meka woguo ni tondu wa kunijari na ngikirorwo mutwe tondu ni ko ndanyita riu metikirio yi muguruki ni ma nikio ureka maundu muguruki no matira menya ni witikio waku uratuma woneke ta wi muguruki niguo na ni ndarutirwo na ngikihurwo bisa itiahutetie ihinde otho kiu kia mugongo ni kiingirite muno ihinde ini kia spinal cord ya spinal ni kiingirite muno no ni ngathaga ngai wa iguru ni tondu ni ndire kunyonia ti kaburi ge kuihurite ni ndia kwambire thibitari ni ndathondekirwo ngithecwo cindano ngiheo ndawa ni na ngiinuka ni ndire kunyonia ti tanda cia thibitari cikuihurite nitha nitha cia ngai na kwenda gukuonia we uhare nie haleluya kwe mahende Musa rere magianire muno na ngai amwire uthiha kahiga iguru na ninguka ningugetura na nguhateke ho amen na kiaragi yakwa ni gukoro kikuhumbirite maitho amen amen riu ona umakiro hoinire varedi riu o imagine ngai ekite mundu handu ihigaine na ritina hurwo sandwich kiaragi ya ngai oe uria ahana akuigireire othiu ndera ngai Bruce sisi ndera menya nikiaragi yaku gikui kijigireire uthiu nikio ndiraigua ruo ruhana uguo mwiri wakwa ni ndiramenya riu ndigatagatika ihiga icio nicio cugo ya ndari nacio mbere ya ngai na ndamenya ahituka ni ngumuona ni nguona uhoti wake ati ni wamenyaga ahituka ni ukuona uhoti wake mwiroreri na muthikiriria wa TKM na CTV gwiciria tabarire ino ni irathii na mbere igigwakaga na igakuhe mwihoko ungi ni gukorwo ni ugukinyite muico no ni njui tugithii kurikiriria ni ugukorwo ukigarura meciria macio ma gukinya muico ni gukorwo ni ndirathii na mbere ngionaga guku bururi-ini witu andu ni maranyua ndawa makeuraga mundu akanyita ciana ciake ta mutumia ungi uraikirie ciana ndemu na kiareikia ni kwaga mwihoko hatirĩ bata tia kwenda kwĩyũraga tia kwenda kwĩruta muoyo atĩ nĩ harĩ na another chance na chance yo ngai nĩwe ũtũhete makĩria mũno ũgakorwo atĩrĩrĩ mathĩna marĩa tũrathiĩra thuru kana maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩra thuru maũndũ macio nĩ ngoma ũkoretwo akĩenda gwĩtũgĩria no ũngĩgĩa na wĩtĩkio ũcio twerwo nĩ ruthu haha wĩtĩkio wa mũgũrũku yani wĩtĩkio mũgũrũku wĩtĩkie beyond any other thing todo etikirie todo wetikio ni wetikia opposite ya kiumarauga ati marauga no nginya urithijwo na ugetikia nduguthijwo marauga ati no nginya ni ugukua na ugetikia nduguukua marauga ni muti ati we ni uguthina kana ni ukute mushika ni uika maundu maria mothe na wetagia na wetikio tofauti uge uguo murauga ni nyumwa uga utugwe Lazarus Jesu athiria gikora makimwira koro urari guku thikoinya no girahotie kumuhonokia no we Jesu ni akuwete uhonokio already ari naguo tondu akinya ku kiuria kire ndendaga kumenya story nyingi atera kwire atia atere ure pore ni moko kaini akumutaithia ni akumurathima omereriai acha athire ena ujaziri wakuria tiriri mumuigete ku toria tiriri toria goma ujigete ku tamurie no murie na thauti ruthu amerire kire bagitira arutwo
wagekoro accident goma dana kerutari inywe nenywa akemera nie usiniduge akeradagetari usiniduge niko sawa magoro memaku akematideka na guoko gukuo agetideka ginya magekinya na riria makinyire thi magethie ni witikio turari uhoro wa witikia ngai na witikia ciama cia ngai muthikiriria na mwiroreri tuko tukiriraga kwero hau tondo ndina mutumia unge wi haha onake wi na rugano otaruru nirenda nyitithanie ngano icio igere nigetha kufutithie na kuonie ati ni kuri na mwihoko na ni kuri na ngai wi kuria matuini dukana kwe ngoro na dukana gethayo nigukorwo atiriri uyu ngai uyu ngai uga atiriri heru buri na gwate uyu ngai ina gate ati uyu ngai ri ni mutorania ithu de semana gena kedo ge kimutisha ina wa ne ruthi kana ina gata mutumi ucio ure wa kuire ino Anastasia uga ino goro ni dakunengera nengera na goro yaku kuri ngai na ugenea na goro yaku kuri ngai ngai ni gukuhotanira gutire kedo gutire ba egegotoria tondu ngai ucio ni waciama tabarire no tutira methondeka ati nigetha kana uramedoreka ha ni ucakirwo akindutite akinjikire ugu ni agwikire gukire gucokia ngatho gucokia ngatho na kuhe mundu wi hau mwihoko tera mundu ya tera uyu urakwirorera hare urakamirere umwire woka gucokia ngatho mwiroreri kwa CTV na TKM te haha jokerie ngai ngatho na go encourage we uragerera urituini ni tondu tumaundu ni tuinge danagerera no ni kuri ngai waragiria mundu ungitikira kuigua mugambo wake hindi turi ona kamwe keringi ni turi aria kinya handu dakire ngai akihe handu hagwaka ngihurirwo no hinda iyo ihinda riu riothe ngai he mugambo anjirire na anjirire o ni nie ndakwirire na rĩa ciana cia Isiraeli ndamereire Kanani ndiamatwarire Kanani nĩ ndamakomirie werũ-inĩ ĩ hihi we wĩ werũ-inĩ ndweterere Kanani yaku nĩ tondũ inakuja tũtige kũrwo nĩ hinya tũtige gũthethũka tũtige kuona ta ngai akũmenete andũ nĩ mapasagi through hell nĩ tondũ ngai arenda ũtuĩke njamba thuru macio ũrahĩtũkĩra thuru twana mũgwanja gũkua niĩ ngatigwo thuru kũrara kũu ndarwarire thuru accident ĩyo nĩ ĩtũmĩte nduĩke njamba wĩra-inĩ wa ngai nĩ tondũ rĩrĩa Saulo anyariraga ngai ndarĩ gĩtumu no onaga na no amũrekereirie na nĩ hakinyire handũ akĩmũikia ngono ti andũ angĩ kwagĩte ti gũciarwo ũtaciarirwo na arĩa angĩ magĩciarwo matangĩamũrirwo we ũtigwo ngai agwĩtire na gĩtũmi kĩega na kĩene ĩtĩkĩra kũgera werũ-inĩ ũcio ĩtĩkĩra tu mwĩroreri wakwa ĩtĩkĩra gũkunda gĩkombe kĩu ĩtĩkĩra gũgĩinĩkĩrĩria nĩ tondũ after that kwĩ maithori ma gĩkeno na kwĩ ma kĩeha warĩkia ma kĩeha mokaga ngemi ma gĩkeno-inĩ na gũkũ ngũria mwĩroreri na mũthikĩrĩria ngwĩciria wĩ mwake ũgakĩka wĩna ũndũ wa gũkũngũĩra ngai wĩna ũndũ wa kwĩra ngai nĩ thengiũ wĩna ũndũ wa kũrũgama na kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ngai ũngĩũhia na tawe tũgũtigĩra hau na tũgũcoka part 2 next time nĩ tũgũcoka part 2 na Ruth nĩgetha agũtarĩrie atĩrĩrĩ thutha wa macio motherĩ nĩ atĩ ũngĩ ngai agwĩkĩire tabarĩra ĩno nĩ ya gũcokia ngatho tu tabarĩra ĩno tũtikũmĩhũthĩra kuga atĩ njagĩra kana tũcangĩre mũndũ aca nĩ gũcokia ndĩrenda gũkũrehera andũ arĩa othe maringĩirwo ciama ta Ruthu nĩgetha tũcokerie ngai ngatho na twĩre ngai nĩ wega ndũgĩe na reason tondũ he bata ithuĩ twĩkĩirwo maũndũ tũgĩage na gĩtũmi na mahinda ma gũthiĩ mbere ya ngai na kwĩra ngai ũcio nĩ thengiũ mũno producer wakwa agĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo rũngĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ikara oro hau na ndũgathenge ona hanini ndũganyite remote ta iga remote tambũmĩige kũraihu mũno tambũmĩige nĩkĩ Victoria ndĩna tũrenda kuoya remote ũcenjie raini ndũgacenjie
todo uira uriogi uroka ni uira mwaki mwaki die kana pasta ready ani okedire kana yakomire kana gukoma die kana gukira kana gukoma ona keri ndirake muona haria okay ndakuona riu nooka thank you kuri mwathani ona inywa yangi akiabuthi aya ngothe ndirona me mutandao ine ngai amurathime ndirona glad ntabatia Lucy Mudhama ari mutabo ine ndirona adwa gege muno Caroline Kemani ngai akurathime muno ngai amurathime inyuothe mwe mutabo ine nginya Kemani Lydia inyuothe ndauga thank you kuri ngai na mutigathenge ndina wira ungi uroka mwaki muno kwa kahinda-inĩ gaka rĩ ndungata ya ngai ũrathimwo na nĩ ngũgwĩta mahinda mangĩ nĩ getha tũthiĩ na part 2 nĩ wamenya harĩa wekĩrĩra gakwĩro ti full stop wekĩra nĩ getagwo gakwĩro wanyita nĩ getha tume hau ũtũga ũheane morirũ na magegania marĩa ngai agwĩkĩire ũhoro wa ma nĩguo nĩguo tũkiugĩre mũndũ ũrĩa bae nĩ ndakena mũno ndĩrona our mam ne drona kina Radia kina Gladys I salute you all ni tondu inyu ni inyu mutwikite itugi na inyu ni mugutuma uhoro uyu uthie kunene ni tondu muri a ngai muno ni wona inyu ni mukona ngai hallelujah arauga ni mukona ngai we Jenny Gure Gladys Kemani Radia